the relevant agencies should expedite their ongoing investigations and conclude the same within 21 days from the date hereof. Riri nĩrĩo rĩarĩ rĩathani rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta tarĩki 26 mweri mũhĩtũku, rĩrĩa rĩerekeirio kũrĩ honge cia ũthuthuria igĩathwo itirihe ũthuthuria wĩgiĩ ngukumio ya kĩgĩna ĩrĩa ĩrerĩkana gwĩthegea ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge-inĩ rwa wendia wa ndawa rwa KEMSA rungu rwa thikũ 21. Na thutha wa Kenya gweterera na hĩkĩkĩ, mũthia thikũ ici ikoinĩkagĩrĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na kĩũria kĩnene rĩu nĩ kana ũthuthuria ũyũ nĩ ũtirihĩtwo ta ũrĩa president athanĩte. EACC ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩra wabici cia KEMSA mahinda kwa mahinda ĩkĩgeria gwetha maratathi ma kũmĩteithĩrĩria gwĩka ũthuthuria wayo, gũkũ ĩgĩthiĩ na mbere na kũhũnga mahũri arũgamĩrĩria rũhonge rũrũ hamwe na atongoria angĩ a ikĩro itiganĩte. I am being dragged into this issue because of my association with Wilbrod Gatei. We've got evidence that Wilbrod transferred shareholding of this company to associates of the deputy president. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na kũnyitithia thing'a mĩhang'o ya gũthuthuria ungumania ũyũ, nao maabitha nene ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na kuma KEMSA makoretwo magĩkinyia kamĩtĩ-inĩ cia ũgima wa mwĩrĩ, mbunge-inĩ ya bũrũri o ũndũ ũmwe na mbunge-inĩ ya Senate gũcokia ciũria iria ingĩteithĩrĩria kwenjera ndeto ĩno. Wewe unafikiri siku moja Mutahi Kagwe atakuwa Matiang'i? Hata ukizungumza miaka 1000 mimi nitakuwa Matiang'i kweli? Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Sabina Wanjiru wa Chege, kamĩtĩ ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gwĩka ũthuthuria kũrĩa nakuo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrĩtie ya Kenya makorwo na wetereri o nginyagia rĩrĩa riboti ĩno ĩgũtemanio kĩng'ang'a-inĩ. Well aware that the teams who are dealing with this issue are well appraised of their timelines, and I'm aware they are preparing their reports, and these reports shall then be forwarded to the necessary people for their consumption and then of course shared with the public. And so give time for this process to be undertaken. You'll be able to get the full reports and all the sort of granular issues that need to be answered. Na tondũ rĩathani rĩa president rĩorotereirio makĩria kũrĩ honge cia ũthuthuria, ũũ nĩ kuga EACC o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa DCI nĩ ibatiĩ kũheana mwerekera wa ndeto ĩno kũrĩ ya Kenya nĩguo matige gũthiĩ na mbere na gũikara nduma-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.